Mwathani mwega na mutugiro cini rwega ni turagucokeria ngatho na tukagatha ritwa riaku itheru aba muthingu ni undu wa gureka tuone muthenya uyu wo muthe tutari undu mwega ona umwe twekite Mwathani. We Ngai wi tha nyingi ni undu ni utwendete muno muno makiria Ngai witu. Twagiguthaitha turekere wihia witu wi wothe muingi Ngai na nigetha ucoke guturathima muthenya uyu wo muthi na ni thiini wa Kristo Mwathani witu twahoya na twetikia. 367 ni wendo onei ni wendo taria ariatia itwa twendete naguo ciana cia Ngai ewa magegania Mwathani uteriake Ngai wakwa igekuona marudurudu igethanyone wega papa ororiuria derira geria gotire kora merithanio oria gugaikara thutha-ini no nĩ njũĩ ũratherio ũkahanana nake Kristo ũtiarĩake Ngai wakwa igekuona marudurudu igethanyone wega papa ororiuria derira geria toria gendio na hetoki okomoguro yobarioa egocaria igwetocaragia ororiuria witũ kĩũmbe ũtiarĩake Ngai wakwa igekuona marudurudu igethanyone wega papa ororiuria derira geria gũkana tia kũu igũrũ Jesu akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire gũtiarĩake Ngai wakwa igekuona marudurudu igethanyone wega papa ororiuria derira geria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakeka ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire gũtiarĩake Ngai wakwa igekuona marudurudu igethanyone wega papa ororiuria derira geria ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya baba gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya baba gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba
Tupigie Bwana makofi. Mwathani agocwo. God is good. I don't know kama protocol imeturuhusu tuambie mtu high five na umguze kidogo. No, I don't think tumefika hivyo. So share era umutan na ula kwa karibu na wewe na ula kwa nyuma umwambie God is good. God is good. Na wala wamesalimiana msisalimie. Hey. Mwambie tu God is good. Turenda ku appreciate muno on behalf of the bishop and the diocese kwa sababu ya vile tulihost Bishop Galgalo alitupatia very good feedback. Kwa hivyo on behalf ya PCC na pastoral team na leadership ya kanisa ya cell group na choir na all of us, nataka kuwashukuru Mungu because of that. Na ni John ndiye alimuinterpret Bishop Galgalo, right? So alifanya kazi mzuri, si ndio? So we really appreciate. So this coming Sunday kuna another friend anakuja na tutakuwa na interpreter. So tutaona vile kutakuwa, na najua kwamba Mungu atatusaidia na everything will be well. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa. Thank you so much kwa sababu ya kuja nyumba ya Mungu. Na hii wiki itakuwa so tight kwa sababu tutakuwa na all the activities, and then alafu leo tuna familia kina Lelida Grace. Nyi wote mnajua kwamba alifiwa na mama yao. Kwa hivyo sasa almost the whole of that family na the extended family wengi wako huko, na tutakuwa na maombolezi saa 9 huko, na tuendelee kuwaombea vile pia tulikuwa tumewaombea wale ambao wamefiwa na wale ambao wame experience challenges in their lives. Kwa hivyo Mungu awabariki. Thank you muno kwa sababu ya kukuja nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Tuko na familia ya Kamanja wako watafanya Thanksgiving. Kwa hivyo wale ambao hawasomagi na sisi tumewakaribisha, mjisikie mkiwa kwa nyumba ya Mungu. Mungu tunakushukuru. Asante kwa sababu uko Mungu mwaminifu, uko Mungu usiyebadilika. You are such an amazing God, oh God. Despite zile challenges mafamilia zime experience, and especially kwa wakati huu ambayo kuna magonjwa ambazo zimelipuka, kuna wengine wako na watu kwa hospitali, na also wale ambao wana grief. Mungu tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na wao, umewapatia strength, umewapatia nguvu, umewapatia peace of mind and peace of heart. Umetunenea through the book of Job ya kwamba hii mwili inaweza teseka, inaweza experience issues, lakini Mungu wa ndani inakuwa renewed every single day. So God, tunafungua mioyo zetu na mafikira zetu Mungu, so that utuongeleshe kupitia kwa zile nyimbo ambaye tutaimba hapa, na zile readings na presentations na Thanksgiving section, and above all kupitia kwa ile neno ambayo Mungu umetupatia. Bless us, oh God. Utubariki Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani agocwo. Muriaga rucini. Reke itwambiririe gucukura gwitu kwa rucini karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inywe. Aikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake, tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene, na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe. Ningire tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake, na tucoke tutumwo na thayu wake. Turi agai au tonga wa ithe witu, Turi agai hamwe na murio, ni undu wa kweruhio thiini wa roho, ni tukurekete umwe. na ni gugakinya atiri ati ona mbere matana njitari ni ngamacokeria uhoro. Ningi o makiaragia ri ni ngakorwo njiguite uria umabatie. No riri mundu uria ungenagia ri ni mundu uria winyihagia na wiririte, o uria undiite na unjathikagira. Karatathi 7. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia, na uhoro wa manduri thiini witu. No tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete, Ngai ni mwihokeku na ni muthingu, na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene,
o we Ngai wa aciari aitũ a tene. Indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgio Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũigĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai wakwa niĩ ngĩgegaga mũno ma ngĩcũrania awe ũrĩa ũtariĩ wananjata mweri na indo ciothe ciagĩrĩirwo ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akaririkanĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, na wega na ũtugi wake ĩgũtũũra ĩrũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩre ndĩna ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, na njamũke tondũ nĩakenetie, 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 na njamũke tondũ nĩakenetie, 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 na njamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩra ndĩna ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njamũke tondũ nĩakenetie, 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 na njamũke tondũ nĩakenetie, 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 njamũke tondũ nĩakenetie. Rekei tũikare thĩ na nĩgetha tũigue ithomo rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa 16 mũhari wa 23 nginya 29. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa 16 mũhari wa 23 nginya 29. First Chronicles chapter 16 verse 23 to 29. Na nĩ gũthoma. Inena Jehova, inyuĩ andũ a thĩ, mũhunjagie ũhoro wa kũhonokania gwake mũthenya o mũthenya, mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganagĩre iruka ciothe. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, we nĩ wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Thimarĩ, ngai icio ciothe cia irĩndĩ no indo itarĩ kĩene, no Jehova nĩwe wombire igũrũ, mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku ona ũkaru, kũu gwake gũgagĩtũũra hinya ona gĩkeno. Kumiei Jehova, inyuĩ mĩhĩrĩga ya iruka ciothe, mũkumie Jehova nĩ ũndũ nĩwe wĩ riri na hinya. Ĩkĩrĩrai Jehova, nĩ kũgwetaga rĩĩtwa rĩake rĩrĩ riri. Ũkai na ihaki mũthengerere mbere yake, inamĩrĩrai Jehova mũmũhoe,
mwigemetie ugemu uria wa utheru. Giki nikio kiugo kia Ngai. Kwaya ukaimugoce Mwathani. Ihokite Ngai utahotagwo hinya wake wenyenyagia irima ucio niwe ngutura ndungataga. Ndihokite Ngai utahotagwo hinya wake wenyenyagia irima ucio niwe ngutura ndungataga. Yahotanagira mogwati-inĩ mothe na mĩrimũ yothe nĩwe ũhonaga. Ndĩhokete Ngai ũtahotagwo hinya wake wenyenyagia irima ucio niwe ngũtũũra ndungataga. Ndĩmwetagĩrĩra itegũthethũka tondũ ndahiũhaga na ndaceragĩra.
Reke itu appreciate kwaya wega biũ. Thank you ni muno. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere yitũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyerwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩoikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akauma gũkũcirithia arĩa makuĩte na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Cio ũmũthĩ rĩcio tũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩragĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũmatungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthegi waku. O ta mĩhatĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũrĩire. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrana thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 464, page 467, mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, page 467 hau igũrũ. Ngai mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũrũguo Mwathani witũ, nĩ ũndũ wa kwambata ũnene-inĩ waku thutha wa kũhingia muoroto waku gũkũ thĩ. Tũhotithie twakũhoya na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru tũtũre twĩrutanagĩria kũmũgocithia na maũndũ marĩa mothe twĩkaga o tũgĩetagĩrĩra riri wake mũnene wa gũcoka gwake gwa kerĩ, rĩrĩa ona ithuĩ tũgakorwo kũu ũtũũraga na tũtũranie nake tene na tene o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩake rĩa magegania nĩtwahoya na twetĩkia. Amen. Praise team ũkai tũgoce Mwathani na praise and worship kĩrĩa songs nĩgetha Stephen atũtware mbere ya Ngai ahoe ta ũrĩa Ngai witũ ekũmũteithia. Itherũ twĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeria iria mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, geithio ciake ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana ngĩ, ũngĩmakio nĩ ũniro, ithe to tũmwĩre weheria mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, geithio ciake ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩmagitagĩra na ũthoni mũingĩ, mwana ũgacira gũcokerera Baba, mwana ũgacira gũcokerera, niĩ ndĩrĩ ndungata ciaku cimagara, ũtambũrũkĩria gũkũ igũrũ rĩao, mwana ũgacira gũcokerera, njaciarire Ngai
mwambarario mũtũgĩrie ũmwĩre nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mawĩko make nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ ũndũ wa wendo wake nĩ ũndũ wa wega wake nĩ ũndũ wa ũtugi wake nĩ ũndũ wa irathimo ciake ũngĩtara marĩa agwĩkĩire wĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho wĩna gĩtũmi gĩa kũmwambararia wĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩhoka wĩna gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na gũtira maitho maku o kũu irĩma-inĩ kũu ũteithio umaga nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro na nĩ Ngai wa ma kiugo gĩake nĩ kĩa ma na ndarĩaria maheni nĩ ahingagia nĩ atũhonagia mĩrimũ rĩrĩa twarwara rĩrĩa ngoro citũ ciainama nĩ okaga agatũhe hinya mwerũ rĩrĩa twanyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio nĩ okaga agatũhingũrĩra mĩrango yake nĩ tondũ nĩ Ngai mwambararie rũcinĩ rũrũ mũthathaiye mwĩre nĩ agĩrĩire marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna Ngai matu-inĩ ũiguaga mahoya kwĩna Ngai matu-inĩ ũhingagia mahoya maitũ mũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ mwega rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire amenya kũrehe bata wakwa na igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti therũ gũturagia ndungata na igũrũ ti gũturagia ndungata na Ngai Ngai tũhoe. Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrehete thĩinĩ wa nyũmba yaku ũgatwamũrania na andũ aingĩ Mwathani arĩa me mĩhang'o-inĩ mĩingĩ ona angĩ makomete mathibitarĩ na angĩ me kũu mĩciĩ Mwathani no ithuĩ ũgatũrehe kĩrĩma-inĩ gĩaku tondũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrenda gũtwĩka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno maitho-inĩ maku atĩ nĩkĩo tũhete mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ aingĩ nĩ moimagarĩte Mwathani makoima gũkũ mũhuro wa riũa no ithuĩ Mwathani ũtũ-preserve-ĩte wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ atĩ tũngĩigua kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtuĩke a gũteithĩka na Mwathani tũtuĩke a gũkũgoca na gũgũkumia na nĩkĩo tũrehete Mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo nĩtũgũkenera opportunity ĩno Mwathani na nĩtũgũkwĩra thank you nĩ ũndũ wa gũtũiga muoyo thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra kũrĩ mĩrimũ mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩtũgũkumia Ngai Mwathani ithe witũ wa matu nĩtũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku aingĩ mena mabataro matiganĩte Ngai cemania na ũmwe witũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na ibataro rĩake rĩrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha mahe wega waku wa igũrũ twĩka mwĩhokeku kũrĩ o rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani o toguo mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani ũmaririkane arĩa arwaru Mwathani makiuma nyũmba-inĩ ĩno makorwo monete hinya waku Mwathani arĩa ngoro ciao ithe Mwathani arĩa me discouraged Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra Mwathani kũma comfort rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmongerere hinya Ngai na makiuma mũrango ũrĩa Mwathani moima makĩgocaga rĩtwa rĩaku Mwathani arĩa matigire andũ ao mĩciĩ marĩ arwaru Mwathani ũririkane andũ acio na tũgĩcoka kũinũka mũciĩ twakora nĩ ũmahonirie Mwathani no tũrĩgatha rĩtwa rĩaku arĩa maracaria mawĩra Mwathani ũmaririkane wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra mĩrango yaku mahinda maya mokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha makũhoe arĩa ithe witũ mathĩnĩtio nĩ ciana ciao na magathĩnio nĩ athuri ao na magathĩnio nĩ atumia ao na magathĩnio nĩ arĩa mamandĩkĩte na magathĩnio nĩ arĩa mandĩkĩte Mwathani Jesu mwega ũiguĩre andũ acio othe wega waku wa igũrũ ũmaririkane ĩtĩkĩra kũrehe thayũ waku igũrũ ya situation yothe Mwathani ĩrĩa o ũmwe witũ aragerera na wĩke maũndũ ma magegania Mwathani
nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ithe witũ wa matu-inĩ, na guoko gwaku ti kwonju atĩ gũtingĩtũcurikĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona matũ maku matirĩ na njika. Mwathani, nĩ tũĩ twakũhoya nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgwĩka maũndũ ma magegania. Gĩtũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Mwathani ũikaranie na ithuĩ ona mahinda marĩa kiugo gĩaku gĩgũkorwo gĩkĩrĩhĩtũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke twĩgwatĩre na tũtuĩke a kwĩgwatĩra Mwathani na kũgarũrũka na gũcoka gũteithĩka, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩcoke gũkumio na kũgocwo tene na tene. Ririkana Mwathani arĩa me njera, amwe matwarĩtwo kuo nĩ ũndũ wa kĩhoto, na angĩ Mwathani matwarĩtwo kuo nĩ ũndũ wa kwaga kĩhoto. Mwathani ũtwathĩte tũmaririkanage Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ririkana andũ acio me njera. Mwathani ũmaikũrũkĩrie na hinya waku, ũmahe wega waku wa igũrũ. Comfort them, O Lord. Maiguire tha ciaku, amwe nĩ aitũ na amwe nĩ arata aitũ. Mwathani ũmaririkane, mahe wega waku wa igũrũ, na ũcoke kũmeka maũndũ ma magegania. Ona acio makomete kũu thibitarĩ, Mwathani amwe nĩ ma-dissipate of life, no Ngai mwega ũngĩmaikũrũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wacoka kũmariniuĩra Mwathani hope yao, na macoke gũkenera na kũgoca rĩĩtwa rĩaku. Arĩa maragerera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, Ngai mwega ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmeka maũndũ ma magegania. Ririkana bũrũri ũyũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ wĩtagwo Kenya. Nĩ wega tondũ nĩ watũheire bũrũri ũyũ tũtuĩke a kũikara, Mwathani tũkenage nĩ ũndũ waguo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahumbĩra Kenya na thakame ya Jesu Kristo. Twaregana na mĩbango yothe mĩũru ĩrĩa ĩngĩbangwo igũrũ ya bũrũri ũyũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nyamũkano ciothe in the name of Jesus. Mwathani, mĩbango yothe ya kũrehe haro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twaregana nayo Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ya kwananga andũ a bũrũri ũyũ nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twa-release anointing yaku igũrũ ya bũrũri wa Kenya. Mwathani, ta wara president, other president, other deputy, other ma-PC mothe, ona ma-ministers othe, Mwathani oya ũcukani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no ũcoke kũheana thayũ waku, no ũcoke gũtuga andũ aku Mwathani na ũtugi waku wa igũrũ, ũcoke kũmeka maũndũ ma magegania. Mahinda maya ngoro cia andũ aingĩ Mwathani ciagĩte hinya, ciona ũrĩa maũndũ marathiĩ, mathogora ma indo nĩ mathire igũrũ, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte Ngai. Mwathani rehe consolation, ikũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wĩke maũndũ ma magegania. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtawara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no he andũ aku thayũ waku na hinya waku, maramĩrie mĩhaka Mwathani, turĩrie mbura ya kĩrathimo, rehe kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, rehe industries, ĩtĩkĩra kũhe andũ aku mawĩra ma kũruta, ĩtĩkĩra kwaramĩria andũ aku mĩhaka, na no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku. Oya kanitha waku mũtheru ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, Mwathani twaũneana moko-inĩ maku, nĩgetha ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩhunjia ngumo yaku gatagatĩ-inĩ ka ndihũ nene cia mathĩna na challenges nyingĩ na secularism mũingĩ ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani wĩtĩkĩre gũikũrũka na kũrehe ũhotani waku Mwathani. Hotanĩra kanitha waku Ngai, nĩ tondũ nĩwe wawambĩrĩirie. Hotanĩra Archbishop, hotanĩra mũbishop witũ Charles Mũturi, hotanĩra atungatĩri arĩa tũhete na makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Tino, hotanĩra leaders, hotanĩra evangelists, hotanĩra athuri othe a kanitha na atongoria othe a ikundi, hotanĩra na vaja wa kanitha ũyũ Mwathani. Ĩka maũndũ ma magegania Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ, na no tũrĩgocaga rĩĩtwa rĩaku. Ngai mwega, ikũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndũkareke mũndũ ona ũmwe oingĩririe makinya make thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ oime ategwatĩire kĩndũ. Kĩrathimo gĩaku gĩikare na ithuĩ,
na no tugukena na tugoce ritwa riaku na ni tondu wa Jesu Kristo mwathani witu twakuhoya, amen. Rathime twakuhoya tuweke rathimo mwathani tugwetereire otuhe hinya mweru Ngai haha hamwe na ithuĩ handũ haha hatheru andũ aitũ nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩ we tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro ũrathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Wale wako na 10% wakaribie wakati kwaya wanaendelea kutuimbia. Then alafu wale wame celebrate birthdays after this tutawaombea after 10%, and then alafu your family ambao wako na Thanksgiving tutawaombea pia. Jesu nyongerera wetekio Jesu nyongerera wetekio Jesu nyongerera wetekio nyongerera wete ona kanitha-inĩ wetekio ona kanitha-inĩ wetekio ona kanitha-inĩ wetekio nyongerera wete ona gwitũ mũciĩ wetekio ona gwitũ mũciĩ wetekio ona gwitũ mũciĩ wetekio nyongerera wete mahinda-inĩ mothe wetekio mahinda-inĩ mothe wetekio mahinda-inĩ mothe wetekio nyongerera wetekio. Mungu wa ajabu, Mungu ambaye umetupatia generosity na hospitality, wa families, Mungu ambaye ametupatia good health, Mungu ambaye ametuvalisha, Mungu ametusaidia tuweze kupendeka, Mungu akatulinda in all flamings arrows of the enemy, oh God. Na Mungu ni asante kwa sababu in the abundance of your love, Mungu umetupatia resources, Mungu umetusaidia tukakuwa na manyumba na faithfully tenants wakapata pesa ya kulipa. Mungu umebless our businesses, na Mungu through your love umeweza kuprovide kwa zile needs ambazo tuko nazo Mungu. Na kwa sababu ya watumishi wako ambao wako hapa Mungu, wamekuja wakiwa wamenyenyekea, wakiwa wametoa sehemu ya zile resources ambazo Mungu umewapatia. Some of them ambayo Mungu wanatoa as a seed of faith, waki expect transformation in their families, oh God. Waki expect healing in their lives. Waki expect peace of mind and peace of heart. Waki expect ukaroroke thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. And some of them wamepeana kwa sababu ya Thanksgiving, ni onto wa what you have done in their lives, oh God. Mungu tunawadedicate mikononi mwako Mungu. Tunaomba kwamba Mungu, anytime wakati mtu amekuja kwa altar ana experience change, ana experience transformation, ana experience prayer answered, oh God. Wako hapa wamenyosha mikono zao kupokea kutoka kwako Mungu. Tunaomba kwamba Mungu utimiza haya yote tondu wengai mwega na wengai muheoke ku.
and bless their pocket and bless. May they everything ambayo wanapeana kwa mikono zao na wanashika kwa mikono zao iweze kuprosper kwa ajili ya utukufu wa jina lako. I rebuke the spirit of expenses, oh God. I rebuke madeni in the name of Jesus. Na hoya na we take your time to gata yaku through the Holy Spirit and anointing young kai. Ya kwamba these people will experience happiness and will experience your love in their lives and in their families, oh God. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. God bless you. Wale ambao wame celebrate their birthdays na anniversaries, karibuni. Wale wame celebrate anniversaries, wale wamekuwa na birthdays, wale wamekuwa na birthdays, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jerry. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jerry. Happy birthday to you. Mwadhani niondo wa ndugana na yaku amekuja kusimama niondo wa his son Ngoge ambaye Mungu amecelebrate the birthday of God. Asante Mungu kwa sababu ya watoto wa huyu mama and especially Ngoge ambaye Mungu umempatia hizo miaka ambaye ameishi na ukampatia another beginning in his life, oh God. We pray God Almighty because you are a God who is so faithful. Tunabariki huyu mtumishi wako, tunabariki watoto wake Mungu na tunabariki Ngoge Mungu. Na ili niposa hiyo mwaka ambao ameanza Mungu iweze kuwa mwaka ambao imejaa mafanikio. Hata ku experience your blessings, your peace. Ndio wako shwari tu yako na tunabariki hiyo donation ambayo imetolewa kwa ajili ya huyo mtoto katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ngoge. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear iko blank. So tuna family ya the Kamanjas kuja ili nipasa tuweze kushukuru juu yao. Ni kuna zile vitu wametoa zingeletwa. Kuna unga ambayo iko nje People's Warden sijina nani atakusaidia na kama ziletwe and then alafu tuweze kuwaombea. So watakuja and then alafu spokesman wa family ata introduce the family and then alafu once tukiwaombea wakati wa kuimba ndio tutasidikisha ile donation ambayo mmeleta kwa sababu ya kazi ya Mungu. Arizati kuna ingine iko nje, Nyonete uriangahi wekaga aria othe makwihokete na niene ngoro magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira ni nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na niene ngoro magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira tari murwaru ogioka kihonia. Thank you Ngai urotugira mahinde makwa ukimacokania. Thank you Ngai urotugira mukira ngatho ciakwa Baba. Thank you Ngai urotugira nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩ ngoro magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩ ngoro
waku. Thank you Ngai urotugira. Tusimame sisi wote, and then alafu tutasomewa Psalms 100. Tutasomewa Psalms 100 na leader Jane, and then alafu tuombe kwa sababu ya this family. Thaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete. Ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ yake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ mbũri ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo. Ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani, ni ndo ndungata ici ciaku ambayo wamekuja kushukuru kwa sababu ya vile Mungu, and especially ni ndo wafafa wao ambao mlimpatia 100 years hakupotezewa na memory, mpaka hata alikuwa anasikia na alikuwa anaongea. Hukuwahi kubali aende kwa hospitali na akae huko akitaabika na akipitia painful experiences. Oh God, Mungu ni asante kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa yote ambayo umetutendea tuwe na shukrani katika mioyo zetu. Mungu, tunashukuru Mungu kwa sababu ya familia ambayo wameona ya kwamba inafaa waweze kuja kushukuru, waweze kuja kusema kwamba asante kwa sababu of the great things that you have done in their lives. Oh God, ni asante Mungu kwa sababu ya hawa watoto wa mzee, asante kwa sababu ya watoto wake, asante kwa sababu ya husbands and wives. Oh God, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wale watoto wadogo ambao wako kwa hiyo boma, wale wako kwa shule, wale ambao wako kwa makazi, wale ambao pia Mungu wetu wa mbinguni wako na biashara zao. Na Mungu ndiposa wameleta hii donation ndio wao wakuu na wakaleta matega maya ili ndiposa Mungu aweze kuwabariki. Tuaradhima this family, wale wako hapa na wale ambao wako mbali hawakuweza kuja. Wabariki Mungu, wasiwahi pungukiwa na chochote. Na tunabariki donation ambayo wametoa ya kazi yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Family mtasimama, and then alafu congregation mkai chini. Mkai chini. Family mtasimama tu hapa, alafu spokesperson ya family aweze kufanya introduction na ikikapu itawekwa pale mbele tu, and then immediately after introduction congregation watasidikisha chenye imepeanwa na this family wakati family inafanya presentation. Nĩndamugeithia kanitha harĩ itwa rĩakwa njĩtagwo Ndũngũ wa Kamanja, na aya othe nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, na baba witũ nĩ arĩgĩte gũtũtiga, na nĩ tuonire ũnyitanĩrĩri mũnene mũno kuma kũrĩ inyuĩ, o ũndũ tũtangĩhota kinya kũhota gũcokia ngatho ũrĩa ciagĩrĩire, na ndirĩ na maingĩ, koguo nĩguo ngwendaga kũmũcokeria ngatho. Asante sana. So mtaimba wimbo, and then alafu St. John's waweza kusidikisha the donation vile waka tunafanya wakati familia imeshukuru. Ingenaga unonewe tondone onjekaga wega na ukanyenda ingasha irio syakwa irandeaga aibara nyuaga
Thank you imuno family ya Kamanja, ikarai thi. Ngai amurathime na mwikage wega mahinda mari mothe. So asante, tumekuwa tukijaribu mambo ya registration, tunajaribu hivi inatusumbua, but niko na very good news ya kwamba sasa tumeweza kutengeneza cards ya registration. Na every Anglican church faithful member makora kuona that pride wakati umepata card ya kanisa yako. Hizi kadi ambazo ni za registration, it is only 200 shillings ambayo itatusaidia kufanya zile kazi zingine tuko nazo. So kuna watu ambao already walikuwa wamerudishaga forms na 200 na monyite wega mno. Wala ambao washarudisha their forms na they are with 200 hamutatoa another 200 mutapewa card. Wala ambayo so make sure kwamba kama ujaitoa hiyo 200 make sure kwamba wakati unapewa card upeane hiyo 200. So sijui vile wazee wa kanisa walikuwa the guidance with that kwa mtu ambaye labda pengine hana 200 ajiandikishe. I don't know, mulisemaje church warden? Kuja waeleze nisiseme vitu zangu. Muriega kanitha uhoro ucio wa registration ni ukoretwo ugituthenia muno tondu twendaga wanjia January no riu ni turageire na breakthrough kandi ni irokire na no ciringi 200 kwiyandikithia na ni mukiwe registration ni continuous ni undu aria matanoka umuthi ni magagiuka Sunday na aria matagoka Sunday iria meguka no mekwiyandikithia. Koguo mubango uria tuma naguo rucini ni ati umuthi mutungatiri ni egutuhe kamweke tumeja turoya kadi ici na zones o haria andu mathia makarugama niho meguthie nigetha aria mena 200 moe kadi yao nigetha ikiandikwo mutungatiri ni asainite na ina namba kuma hau no kwandikwo nigetha data iyo yothe ya kanitha ikorwo iguku wabici ya mutungatiri. Tuguthie tugikaga uguo o uria mundu arakiona mbia. Asanteni sana. Mundu togukite na 200 ndeguthi na kadi no githe ndagagiuka na Sunday aneo kadi na ona gatagati-ini ka wiki ungiona kamweke twina evangelist na ni ekuruta wira ucio o uria turekaga uhoro wa fomu icio ingi. Asanteni. Ukichukua card umenyere wega mno because inaenda mpaka 2035 inaanza 2022 so every year tutakuwa tukirenew inaenda for up to 2035. So uiweke pale pazuri and then alafu tuweze kubarikiwa. The other thing ambaye ningetaka muweze kushika vizuri ni kwamba hakuna mtu ambaye atapewa number 1, number 2, number 3 mpaka sijui 400. Hakuna mchungaji, ni bahati nasibu nimezichanganya. Kwa hivyo unaweza stukia mchungaji ndio number 400 ama ustukia kwamba church warden ndio 200. Kwa hivyo hakuna number 1 mpaka 300. Tuwe hamwe. So tumezichanganya and then alafu tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo tusimame sisi wote getu ambao wanakutanaga pale and then alafu Kadhangari pale and then alafu Njadhaini pale alafu Rorie pale kwa fountain and then alafu offices wanakuaga ndani ya kanisa. All of us tunajua pale tunakutanaga and then alafu kadi ziko hapa. Kwa hivyo wazee wa kanisa mtakuja mzichukue mzidistribute. ne kuma riu no ni tugucoka ti kuinuka. Juda na Israeli guothe ritwa riaku
kinyane merimo Ngai wanagitĩra njĩra ya mũmitũko ĩcaraga ũtukũ njate nditũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai akĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamahiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega
One of the things ambayo inanifurahisha na St. John's, kuna any other parish ambayo nimeenda, and then alafu in between the service wanapata na that time ya kwenda kwa groups. Iko so unique because mnapata time ya ku fellowship, mnapata that time as a cell group, mwe so close to each other, and then alafu mna interact. Na najua kwamba it's something ambayo tunaboro na tuna appreciate because of that. So turogame idhuothe, and then alafu tupatapewa wimbo because naona most of the people wamemalizia. Kuna question ambayo ninaulizwa, so one of the things ambayo ningewauliza ni kwamba usharia ka passport kega muno weke kwa this card, and then alafu wakati le leader Grace wamemalizana na uzuni na maombolezi ya mam, atakusainia that section, and then alafu nikusainie, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. It's a very special card because hata ukienda like anywhere that you go, na inahitajika kujulikana membership yako, you have the evidence hapa. Tuhemwe. Kwa hivyo pale unayakaga documents zako, ID, passport, the Kenyan passport, na any other place, uiweke in a very special place because hii huwezi jua vile inaweza kukusaidia. Hii itakusaidia in a very huge way. Kwa hivyo tutapewa wimbo na choir, and then alafu tutoe collections zetu tukijiandaa kusikia neno la Mungu. Notices. Notices kwanza, tukae chini. Notices kwanza. Notices, alafu immediately after notices tutasikia neno la Mungu. Ndamugeithia na ngethisha wendo wa Mwathani murega. Bwana asifiwe. Tukenete ni undu wa kumuona muthenya wa umuthi. Ngai amurathime ni undu wa guka thiini wa nyumba yake handu-ini ha mutungatiri na athuri a kanitha. Angikorwo wi mugeni ndumenyerete guthoma na ithue, itikira kurugama nigetha tukunyite ugeni guku kanitha-ini gwitu. Ageni aria matucereire, karibuni. Nitwendete ageni aria matuhenagira, ageni aitu mwihigwe mwi mucii. Nitwendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwihigwe mwi mucii. Mwihigwe mwi karibu muno guku gwitu mwi muto, mwamukire ngeithi citu musikinye micii kwanyu. Nitwendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwihigwe mwi mucii. Nitwendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwihigwe mwi mucii. Ngai kanitha tuhurire ageni aitu ruhe. Twacokia ngatho ni guka guthoma na ithue, na Ngai angikamuhe kamweke kangi mukage guthoma na ithue. Ni undu wa ageni njitagwo Warira wa Wambui, na Mwathani ni ahonoketie miaraheno ya muthenya wa umuthi. Maundu maria twinamo ni gugakorwo na service ya An Hour with God muthenya wa Jumaine kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, na inyuothe muri anyite ugeni senior ni mugathoma muthenya wa Jumatano o mathaa maria muthomaga guku kanitha-ini. Uhoro wa church registration ni wambiriria muthenya wa umuthi, na aria mareyandikithia ni o mundu wothe kuma miaka 18 guthie na iguru. Koguo
aria matari na miaka 18 nimekumenyithio uria megwika thutha-ini. Nigugukorwo kana ciana ikoretwo igithoma kirathi kia moko, turamenyithio ni mwarimu wao Ng'ang'a. Moko magakorwo mweri 31 wa Julai na magakorwo kuria Kiviciku. 31st of July niguo ciana na andu agima makaigirirwo moko. Mweri 17 wa Julai naguo gakorwo muthenya wa Thanksgiving wa acio othe maraigirirwo moko. Mweri 8 wa Julai igakorwo rehearsal ya keri ni undu wa kwihariria kuigirirwo moko. Nayo rehearsal ya mbere gakorwo mweri 4 wa June. Koguo aciari tunyite date icio na nigetha ciana citu cithi na mbere na kwihariria ni undu wa uhoro ucio. Muraririkanio mwitikire kuihuria form na mucokie kwi Ng'ang'a na ciringi 800. 500 ni ma certificates iria ikaheanwo waigirirwo moko, na mo 300 ni ma tai kana scarf iria keyohwo ni tuiretu hindi o ya kuigirirwo moko. Ungikorwo wina kiuria no wone muhunjia na nigetha agutaririe uhoro makiria wigie kiigiriro kia moko. Family ya Janet Jerry Wangire kana Washiko hamwe na kamiti iria irathondeka harambe ni undu wa gacucu gake gegwitwo Peter Ndung'u niratwitira ithuothe a Kristiano a ACK St John's Mwimuto harambe ya kungania mbeca ni undu wa gacucu ka Washiko. Harambe igakorwo kuria Church Hall kiumia mweri 19 wa June kwambiriria thaa 8. Otoria tukoretwo tukimenyithio Peter Ndung'u ni akoretwo na thina wa higo na ni arenda gwikwo transplant iria renda milioni 2.5, na koguo family ni ratuhoya ithuothe tugetikira kunyitanira nao muthenya ucio na nigetha Peter Ndung'u arigitwo ni tondu Ngai witu ni ahotaga. Nayo family ya Philip Geshimo hamwe na kamiti ni maratwitira harambe ya kungania mbeca cia kuriha bill ya Philip Geshimo uria wina colon cancer. Bill iyo irendekana ciringi 500 na harambe igakorwo mweri 5 wa June kanitha-ini wa Pefa wa Mwimuto kwambiriria thaa 8. Handu-ini ha family tugetwo ithuothe turi ageni a gitio. Kuma kuri gikundi gia kama kia ACK St John's Mwimuto ni undu wa kwihariria kwa murwo kia athuri thiini wa gikundi gia kama, uhoro ucio ugakorwo kuo mweri 18 wa June mwaka uyu turi. Na chairman wa kama ni araririkania athuri othe ati ni gugakorwo na training ni undu wa acio maramurwo thiini wa gikundi gia kama Juma ya mweri 28. Training niyo ikambiriria thaa 3 cia rucini kuria kanitha-ini wa Mother Church Kabete, na o muthuri uria ukamurwo ariandikithia na ciringi 100. Mafuku maria marathomwo ni undu wa uhoro ucio maragurwo kuria Bishop Kariuki Bookshop. Ni gugakorwo na training igi, iyo ni ya archdeaconry iyo ya Juma, nayo ya diocese igakorwo mweri 4 June kuria Bishop Kariuki kwambiriria thaa 2 cia rucini, na o muthuri ariandikithia na ciringi 500 ma certificate. Ungikorwo wina wendo ucio wa kuingira gikundi-ini gia kama, uneane ritwa riaku kwi chairman wa kama niwe Maina wa Jojo, na nigetha muthina mbere na kwihariria ni undu wa horo ucio. Twina ngatho ithuĩ family ya Mr. Waihumbu ni turamucokeria ngatho muno ni undu uria muranyitanire na ithuĩ ihinda riria turari na kieha gia gutigwo ni mwendwa witu Joseph Githua.
Ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na mahoya na indo cianyu cia mĩhuko. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ tũkũmũmenyithia nĩ gũgakorwo na harambĩ mweri 12 wa June, nĩ tondũ mũtigaire nĩ ararĩ na hospital bill ya 1.1 million. Na nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũkanyitanĩra na ithuĩ tũrĩkie kũrĩha bill ĩyo. Handũ-inĩ ha family nĩ Karanja wa Waihumbu. Nĩ gũgakorwo na mũthenya wa ciana wa mathako wa Archdiconary ya Kavete. Twana tũrĩa tũnini PP1 to grade 4 nĩ gũgakorwo na mũthenya wa mathako, na tũgathiĩ kũrĩa kanitha wa Shura Juma ya mweri 4 wa June kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Angĩkorwo no wende mwana waku agathiĩ mathako-inĩ macio, no ũnyone kana wone mwarimũ wothe wa Sunday school, na o mwana ararĩha ciringi 300, tigiti wa kũmũruta gũkũ kũmũtwara nginya Shura na gũcoka, na marĩhi ma mathako marĩa magakorwo kũu. Ngatho kũrĩ aciari nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire Sunday school. Twĩna imenyithia igĩrĩ cia gĩkuũ. Ithuĩ family ya mũtigaire Margaret wa Njikũ wa Thungu twĩna kĩeha kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake Gĩtuamba Mwĩmuto. Mũthenya wa mathiko nĩ Juma mweri 27, na service ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ, tũcoke mwĩrĩ ũkahurũkio gwake mũciĩ. Maitũ witũ nĩ aratigire bill ya 1 million, na nĩ tũramũhoya na gĩtĩo ũmũthĩ thaa 8 nĩ gũgũkorwo na harambĩ nini nĩ ũndũ wa kũngania mbeca icio, na nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa andũ othe kwambĩrĩria thaa 8. Atumia othe magathoma mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8. Handũ-inĩ ha family nĩ Charles Dairo. Kĩa mũico mũno nĩ twamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ family ya Stanley Mwaura Mũnyua kana wa Jude nĩ tũkwenda kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwendwo nĩirĩ Margaret Nyakĩo Mwaura. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthomo kĩa mahoya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa Catholic. Ararĩ mũmemba wa ũtheri 1575. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ niĩ wanyu Edwin Ndũng'ũ Mwaura kana rĩtwa rĩngĩ Boss. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you. Thank you Warira. Rĩu nĩgetha tũruta iheo iria tũrehete mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũina rwĩmbo 427 twarehe manja. Na rĩu senior citizens, ũcio nĩ ũmwe witũ weherete wa Njikũ wa Wathungu, na tũgathoma kũu Wednesday thaa 3. Tũtigathoma gũkũ seniors, tũgathoma kwa Wathungu thaa 3 Wednesday. 427 turehe iheo citũ. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrute. Getha maitũ twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũre. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩheho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrutĩre magetha maitũ.
twagucokeria ngatho Mwathani tondu wa iheo ici twakurutira Ngai. Ni thengio Baba ni guturathima na indo nyingi Ngai, tukona nginya cia gukurehera. Thengio Mwathani, tukwenda kuhoera mundu wothe waheana ona uria uheanite na pay bill Mwathani. Ithuothe Ngai uturathime ithuothe no tuhe kindu na kingi Ngai nigetha tugiuka nyumba-ini yaku tukona kindu ya gukurehera. Twagicirathimithia mbere yaku ikiruta wira waku Mwathani, nacio irathimo ciaku cituragire utambura ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya hizi first fruits ya irie. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya hii chakula ambayo imetolewa once again. Tunaomba kwamba Mungu uzibariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ubariki wale watumishi wako ambao wamepeana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sodo kamya goro Wataniro yaku Nanga yesoke Okengagirio honokyo wakutabere Waigwa muga bawa Sodo kamya goro Dayo goro indekayo Nego dao ya goro inenorio kyo waku Dayo goro indekayo Nego dao ya God, our Heavenly Father, thank you God kwa sababu ya nafasi umetupatia ya kusikia neno lako kupitia kwa mtumishi wako David, a great worshipper. Lord, tunaomba ya kwamba Mungu tubariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae chini. Leo kuna joto very interesting. I think Mungu ako karibu kutupatia mvua. It's a bit hot na tunashukuru Mungu because of that. Kwa sababu ya wageni, ninaitwa Reverend Tino. Ninampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na kunitendea mambo makubwa in my life. Tuko na mama wa parish, asimame pahali alipo atusalimie. And then alafu tuweze kubarikiwa. Amen. Wale waithetu Mwathani agocwo. I think one of the problems ambazo niko na hii parish ni watu wa hii kanisa wanasahau haraka sana. Niliwaambia kwamba anytime mke wa mchungaji akisalimia na mnapiga makofi. Sijaweza kuelewa kwa nini mnasahau haraka hivyo. So Bishop Charles anataka kukutana na wamama wote 40 and below. 40 and below, na please after service wamama wote tubaki for 5 minutes tuweze kuemphasize, because mukikosa mimi na chair lady na committee ya wamama ndio tutaulizwa. So please wamama tafadhalini mtabaki after service. Then alafu ndena 2 things, hiyo ingine sitawaambia, lakini ya kwanza ni ku make sure kwamba wamama 40 and below tumeweza kuwa na good numbers, ili ndipo sasa tuweze kukutana na askofu wetu. Nataka kushukuru kwa sababu ya that idea ya registration. I have never understood ya kwamba any good idea inakuwaga na complications, na tunajaribu inakosa ku sail through, tunajaribu inakosa ku sail through, because right now that week are so excited na ninaanza kupata images vile inaweza kuwa unaweka hapo kwa CV, kwa documents. Mnajua kwamba even interview nowadays ukienda lazima uandikiwe recommendation na mchungaji.
And sometimes mtu naweza ambiwa ya kwamba okay, labda pengine ukienda kutafuta recommendation inaweza patikana anywhere, so lakini card na serial number huwezi kupata tu hivyo tu na ikiwa na muhuri ya kanisa. Actually we will make sure kwamba tumepiga muhuri ya kanisa, na RZ alikuwa ananikumbusha ya kwamba that section ya Mutungateri utapata mchungaji wapi ili ndipo aweze kusign. Nitarudisha alafu ikisainiwa nirudishiwe? No. So make sure kwamba sasa umetafuta namna vile utanipata, and I'm always available ili ndiposa nikusainie na nipige stamp pahali ndio iweze kuwa a very document ambayo inakuwa recognized na haiwezi kuwa fake. So this month ambayo tunaendelea tuko na theme ya this month inasema practical mission and evangelism. Worship ilikuwa inatoka wapi? Neme ati na practice for worship, because I think Onaira sikiwa na Chidikon tuliongea sana mambo ya worship, natoka emphasize because kuna pale worship in a slot in kwa theme. I think worship is slot in between mission evangelism, kutuika practical and mission and evangelism outreach, alafu sasa mambo ya worship ikatokea hapo. Ngeidhisha Archdeacon Wito Venerable Kamau aliwasalimia, tulikuwa na yeye jana Mother Church Kabete, tulikuwa tunakutana jana na Vajas wote wa hii Archdeaconry. Nilipewa hiyo responsibility ya kuwa chaplain wa Vajas, so it was so successful. One of the things ambayo na observation tulifanya na Archdeacon jana na tukaona hivyo ni kwamba kanisa inaangalia wafanyakazi vizuri. Many years back, miaka zilizopita, inakuwaga like mfanyakazi wa kanisa ungejua kwa sababu ni mtu ambaye ako na upungufu, ni mtu ambaye amehunyoka, ni mtu ambaye ako desperate. No niende mwere, I was so surprised. Na si ati ni vile tunaweza sema ya kwamba kanisa hii na hii na hii, ungejua they were so smartly dressed, they look healthy. Kwa hivyo kuonania kanitha is so committed korora aruti kanitha. Na so thank you so much kwa sababu ya leadership ambayo wanaendelea kuangalia wafanyikazi, but also I think wala ambayo wana make sure kwamba wametuweka on our toes na congregation. Because congregation wanajitolea, wanatupatia their offerings, wanatupatia their 10%, wana make sure kwamba tuko na donations, wana make sure kwamba wame support fundraisings, wana make sure kwamba. Kwa hivyo ukiona mchungaji ama mfanyikazi akiwa na upungufu, wena kehotea koria mudhuri wa kanitha what is going on, kwa sababu you have done your part. Amen. Na kwa hivyo that is something ambayo tulifurahia jana na Archdeacon, kwa sababu ya kuona kwamba wafanyikazi and especially the Vajas wala ambayo wamekuwa kwa leadership kama kina mwalimu Gaveto na wale wanajua ya kwamba sometimes unaenda in other sections ukuta ya kwamba mchungaji na leaders wanaweza angaliwa kwa sababu ni watu wa altar, lakini Vajas wala ambayo wanatusafishia kanisa, wana make sure kwamba the church is clean, wanakuwa watu wa kuachiliwa. But I was so encouraged kuona ya kwamba the church has been able to balance. Kanisa imeweza kubalance all these dynamics na make sure kwamba every employee wa kanisa anashughulikiwa na wana equalize, wana to treat all of us the same. Ni jambo la kushukuru Mungu na asante kwa sababu ya make sure kwamba tumeangalia vizuri, make sure kwamba tunaishi vizuri, make sure kwamba because tukiwa na peace toka tuweka so productive, toka tuweka na energy ya kuwahudumia. Now today ndena a very interesting story ya mtu ambaye
Namjua so famous in the Bible, na ni mtu ambayo ametuchallenge sisi wote, na mtu ambayo kwa background hakuwa na ka background kazuri, hakuwa na ka class in the Bible, kwa sababu ya kutuweka cruel, ya kutuweka na you know, that kind of a good history in the Bible. Na mnaweza guess, and especially wakati ambapo tulisomewa 1 Chronicles chapter 16, kitu ambayo ina up in that text ni motoka to David. So David, despite ya vile alikuwa so famous in the Bible, David ni mtu ambaye huwezi mtamani. David ni mtu ambaye hawezi kumpenda ukifuata the history. David ni mtu ambayo ameua. David ni mtu ambayo amenyang'anya watu mali. David ni mtu ambayo amenyang'anya watu even their wives na mambo kama hayo. So David, kuna wakati ambapo Mungu alienda na aka pull back, na Mungu akamwonyesha kwamba the only thing ambaye ninaweza kukufanya, I'm gonna kill you completely. So also in the midst of all that, no murikane David wakati aliambiwa na Mungu a choose between the three things. Wakati David, and the story is so long, wakati alienda na akatuweka led by the devil na aka destroy the family ya Montoke Touri. Na wakati ambapo ilifika hapa, and then the damage ile ambayo ilifanyika na kusnatch the wife na mtoto wa dhambi akazaliwa, then akafanya the sin on top of another one, na aka fast na akatafuta namna vile Uria atauliwa. Then wakati Uria aliuliwa, then wakati ambapo mtoto alizaliwa, waka fast na wakaomba mtoto akufe. What a weird story in the Bible. So in the midst of all that, then ngai akaragara muno nyondo wa David, na akasema kwamba, akamwambia kwamba you choose. Now one of the things ambaye naomba Mungu every single day ni kwamba, because mehia ya moto ngoria ina spread na inaleta calamity in the life of families and in the life of her community. So nanboso na kutoka kwamba David aliambiwa kwamba I choose between the three things, and one of the things ambayo dhambi ya David ingeleta ni kwamba kiangazi ikuje in the whole nation, ni wamehia mamondomwe. So nilikuwa nataka tu ku sensitize the congregation, mahote kuona terere the leader is not himself, but the leader is a congregation, and the leader is a community. Na mehia mamoto ngoria inaweza leta calamity in a congregation like this one, inaweza leta calamity in the community. It gotta go so serious, because you're the person ambayo chosen by God to lead. So Mungu wakati alimwambia David a choose, na David hanke kubali dhambi zake lead into a calamity of the whole community. So number 2, then David akaambiwa na Mungu a choose kukimbishwa na enemies. Na hakuna kitu kibaya kama kuchukiwa, hakuna kitu kibaya kama kukimbishwa na enemies. Because unakuta kwamba hakuna wakati ambapo utapata peace. So David pia akakuwa hesitant na akakataa mambo ya calamity ikuje kwa community, nyondo amehia make. And then secondly, akakataa kukimbishwa na enemies, because alikuwa najua ya kwamba hatawezana nayo. But aka choose the option number 3. David akamorelea muno, akamwambia kwamba cover niweze kuangukia moko maku, tondo moko maku nikumenadha na uhuroko. It has a lot of mercy na redemption na forgiveness. Na David ndio alisema in Psalms ya kwamba afadhali kuwa a watchman in your entry
All those songs David akaimba na akasema kwamba kafa niweze kuangukia kwa mikono zako. Haitajalisha zile dhambi ambayo nimefanya, haitajalisha my background na zile issues ambayo imehappen in my life. But God, usikubali nikimbishwa na enemies, usikubali dhambi zangu iweze kuangukia watoto na generation from one to the other. But God, allow me kuangukia kwa mikono zako, because I know God, nikiangukia kwa mikono zako, yes God, utanipunish but also utaniokoa. Yes, ninajua kwamba sikatai ya kwamba nimekosa. Yes, sikatai ya kwamba nimefanya mambo yasiyofaa before your eyes. But God, enable me to be under your judgment. Na basi na kwamba Chronicles iko na a series ya the issues ambayo Mungu aliweza kumfanyia David na the conversation between David and God. Unaangalia 1 Chronicles chapter 14 inatuambia about the history ya David na nyumba yake, vile walikuwa wana concentrate how to worship God na instructions zile Mungu alikuwa anawapatia. But ile climax ya ile sermon ambayo nitawapatia ni kwamba inatoka from 1 Chronicles chapter 16, ambayo ni Chronicles ambayo inaongea mambo ya Thanksgiving. Nionto wa hotani in verse 7, 1 Chronicles chapter 16 verse 7 inatuambia kwamba the psalm, David's psalms of thanks, akashukiria ngaingado nionto wa hotani na worship. And that is the climax of everything. They are worshiping God after redemption. Tunaambiwa in verse 8 in 1 Chronicles chapter 16, ya kwamba give thanks to the Lord, call on his name, make his name, make known among the nations what he has done. One of the things after redemption, after forgiveness, after deliverance, then David akakiana a new song yako shokeria ngaingado nionto wa redemption, nionto wa forgiveness, nionto wa healing. And that is why anasema in verse 7 and 8 ya 1 Chronicles chapter 16 ya kwamba give thanks na o declare mekoma ngai whatever God have done in your life. Niweza nionto wa interest ya time verse 23, Mark aka proclaim the salvation day by day. Wakati ambapo transformation ilifanyika in the life of David na akaona in his life, akati kuone testimony on what God has done in his life. In our church hakuna mtu ambaye Mungu hajamfanyia kitu. Either wakati ambapo ulikuwa na crisis ya watoto kukosa school fees and everything, kana moka shamania na maurito, moka shamania na duari, moka shamania na maunto marito mno, nsema place na ndukata ya ngai David, na ngai akahiana instruction na akasema kwamba to proclaim, sing to the Lord and proclaim salvation ya ngai every single day. Uhota ni wa ngai, whatever Mungu amekufanyia, wakatuweka mundu wako declare meko maku. One of the things ambayo ninalana David hachukua for granted anything ambayo Mungu amewafanyia. One of the problems ambayo niko nayo nikiwa mchungaji and a generation of today, tukatuweka and wako tuweka take for granted whatever God is doing in our lives. I can remember leo asubuhi wakati tulipokuwa tukiomba, tulipoamuka tu, and one of the things ambaye Mungu alinikumbusha in my prayers ndoko shokirianga, because wakati ambapo mtu naamuka, the first thing ambapo unasikia ni ndege zikiimba, right? Unasikia ndege ikipiga makelele. But also wakati ambapo nilipoamuka na nikaomba, one of the things ambaye nilimwambia Mungu, Mungu nimeshukuru kwa sababu umenisaidia ku see another day na ku breathe. Right, na ko breathe, you breathe in, breathe out, and then alafu inakusaidia kusurvive the day, inakusaidia kusurvive a week, inakusaidia kusurvive a month. Things ambayo tunachukua for granted, na ukijaribu kuangalia ikatuweka like inafika pahali hata ku breathe lazima ulipe ili ndiposa uweze ku breathe.
salvation day by day. Then the other thing ambaye David alifanya in verse 24, declare his glory among the nation and his marvelous deeds among all his people. Umoka recognize what God is doing in our lives. Uka recognize that this is a mighty actions here, Ngai. What God is doing every single day on a near even hata kuona a family wakija kushukuru, or even people coming to church, nemekoma Ngai. It is not about leadership ya kanisa. It is not about mchungaji kufanya outreach and anything. It is not because tuko online. No, nemekoma Ngai. God yeye ndiye analeta watu kwa church. God yeye ndiye analeta conviction na akatufungua macho na akatufungua even our hearts kogia na a reason ya kumshukuru Mungu. And therefore nemekoma Ngai. David akaambiwa kwamba declare his glory among the nations and his marvelous deeds among all his people. Now one of the things ambaye inatufanyaga tukuje church kana kutugata Ngai ne kuona there are a lot of things ambaye Mungu ametufanyia in our lives. I have a reason ya kusimama na kutestify niondo wa the great things ambaye Mungu amenifanyia. But also David nikiendelea kusikia because very good scriptures here. First Chronicles chapter 16 ikiendelea in those verses. But also David akasema for all the gods of the nations and idols, the Lord made the heaven and earth, splendor and majesty are before him, strength and joy in his dwelling place. David akarecognize on a sanctuary yankai ikorago a source of strength and a source of joy. I don't know experience ya nyu no experience ya kwa nyatiriri ndigotera kanitha nyondo ne responsibility kana it is because it is my job, but anytime wakati ambapo Mungu amenisaidia I come to the church with my family, we live a different wakati ambapo tunatoka. Because through the flow ya zile nyimbo ambayo tunaimba, through zile readings ambayo tunasoma, through the interaction na presence ya omonto vile tuna interact, then ikatuweka a source of joy and a source of strength. And kwamba David anasema kwamba his majesty and his house. And ndipo na kwamba the presence of God in the sanctuary. Tunakuja tukiwa tumelemewa by life. Na toka uma to strong like never before. It is not one time or two times ambaye Mkristo amekuja in the church ukiwa weak, ukiwa down, ukiwa desolate. And wakati ambapo unaondoka na unaelekea nyumbani, wakati wemo kenu, wakati wemo ndo very strong, because the presence ya Ngai inakuwaga a place of splendor, a place ambayo iko na glory, and his majesty it is in his house, and strength and joy in his dwelling place. And that is why next climax of every congregation tunaambiwa in verse 29, bring an offering and come before him, worship the Lord in the splendor of his holiness. One of the things ambayo I don't take it for granted, and this is something ambayo inani push back wakati ninaona ya kwamba our God is always holy. Tutungataka Ngai motheru. We struggle to seek kitu inaitwa holiness. Na toka seek through fasting. Toka seek Ngai in every corner of our lives. But the more tunafikiria kwamba tuko close na Mungu, the more tunakuta kwamba tuko so far from God. But one of the things ambayo inatusaidia kwa recognize ya kwamba despite ya everything ambayo ina happen in this life, we serve a God that he is always holy. Ngai wetu agora kwa modheru throughout the generations. Hakuna wakati ambapo Mungu wetu anaingia kwa dhambi. Hakuna wakati ambapo Mungu wetu anaingiaga in issues na calamity na scandals. Na basi na kwamba we come to the sanctuary ya Ngai because despite of our faults, despite of our sins, despite of our failure,
totungata ngai ndakora kuona failures, ndakora kuona a time ambaye ana fail koko toko ka sanctuary yake twena offerings nyondo toko ka nyumba ya ngai twena gikeno, because we know that his presence in the house, na tunaenda tukiwa tumesamehewa, tunakuja tukiwa na a lot of guilt, tunakuja tukiwa tumefungika na tumekosa direction. But when we come to the house of God, and that is why tunasemaga ya kwamba togoka nyumba ya ngai mokoma theri netondo togoka na offerings ambayo tunakuja kumletea Mungu kwa hali ya kumshukuru nyondo wa redemption. Tunaambiwa kwamba bring an offering and come before him and worship the Lord in the splendor of his holiness. Na tokerwa atiriri endo kwa thini wa mwathani, tokerwa in verse 30 ya kwamba tremble before him all the earth. One of the things ambayo inaweza maliza generation, na that is something ambayo ningetaka kuambia, always tremble before God. Ngaito ni mwaki, he can destroy. Wakati ambapo kulikuwa na crisis ya COVID, muliona vile mambo ilikuwa. And one of the things ambayo labda pengine hamwezi ona ni crisis, ni wakati fuel ilikosa for 4 days or 5 days. You know, Mungu anaweza simamisha everything. Scientists wanatuambia kwamba vile jua inakuaga nini, kuna kuaga na ile kitu inaitwa ozone layer. Na tunaambiwa kwamba nyondo wa climate change na sensitization, tunaambiwa kwamba because tumekosa kumenyerera the environment, tumekosa kunini, ozone layer inakuwa thin every single day. But how about, like, let's say, musha imagine ya kwamba, what about Mungu akifanya tu jua ishuke kidogo, itukaribia tu kidogo. Ikiwa saizi right now we are sweating, we are struggling kwa sababu nyondo wa heat. How about Mungu akifanya jua ikaribie kidogo? Na kwa hivyo ndipo David aliweza kuemphasize na akasema kwamba tremble before him, because it is God who can be able to rescue. Ni ngai ukahota course bring salvation. Ngai ambaye anaweza kutuachilia in the calamity. Israelites wakati walimkosea Mungu in the wilderness, most of them walikufa. You can remember wakati Farao alicheza na Mungu, then Mungu akaachilia, aka make sure kwamba let my people go so that they go and worship me. Na akatweka so adamant, na akatweka monto difficult in heart. No nirekende mwere the calamities zile ambazo zilikuja, Mungu alipunish the people of Egypt, na akaachilia calamities, na akaachilia diseases, na akaachilia difficult situation ambayo angeweza kucontain. So hiyo story ya mandugu to Farao na experiences ya Israelites in the wilderness ni ya kutupatia a wake up call ya kutaka anto awe tikera ngai na ku make sure kwamba uhusiano yetu na Mungu, we are so close with God every single day. Tremble before him, all the earth. The world is firmly established. It cannot be moved. Na kwa hivyo, it is a very good text. Ukisoma, it has about 43 verses. 1 Chronicles chapter 16. Unasoma ikariokoroa megoma ngai, and then how David aliweza kuswim na akaweza kupraise God, but also wale watu walikuwa na wahudumia akaweza kuambia kwamba negata itweke our worship na kutugata ngai itweke sustainable na okoroa gwetigera ngai. Tukitaka kuishi in lives of peace, tukitaka kuishi in life ya prosperity na ku-experience joy in our lives, na kutuweka assured in our hearts and in our minds, no matter tutuweke a generation that is God-fearing, a God-fearing generation. No matter tutuweke ando hagwetigera in everything that we do. Because David aliwaambia watu wa Israelites ya kwamba tremble before him all the days of your life, because our God is the maker of heaven and earth. Na akasema ya kwamba it cannot, in verse 30 natuambia kwamba the world is firmly established and it cannot be moved. So David alisema kwamba the world cannot be moved.
niondo wa guoko kwa Ngai. It is God who is holding the earth na haiwezi move. Na Mungu akisema kwamba itasonga, Mungu ataachilia, and then alafu the world will go in any direction. But when God is holding the earth, despite ya ile storm ambayo inaweza kuja, despite ya threats from the enemy, God is holding with his mighty hand na hatuwezi shake. So this is an assurance nikiwa send off kama mchungaji wenu, ya kwamba once ukienda na wena that assurance that you are with God, ndoko tuweka mondo wako tuweka shaken, because God is holding you with his mighty hand. Nataka kuwapatia assignment, please, for God's sake. And this is something ambayo nimefanya when I was so new in this parish. Please, Mungu akiwasaidia, mugaria mno kuangalia exactly what God is speaking to us in First Chronicles. Ninajua kwamba kuna zingine ambazo ziko a bit complicated, a bit difficult to skip, but or climax the reading of First Chronicles, and especially verse 10, ambayo Mungu aliweza ku take the life of Saul. Verse chapter 11, David becomes a king over Israel. And then chapter 12, Ekario Horoa warriors join David. Chapter 13, Ekaria bringing back the ark. And then chapter 14, Ekaria David's house and family. And chapter 15, Ekaria the ark brought into Jerusalem. And many, many other things. And then chapter 17, First Chronicles, Ekaria God promised to David, inaendelea iki flow. What is you Ngai unaweza fika anywhere you want in the book of First Chronicles. Nataka msimame and then alafu niweza kuwa bless nikuwa mchungaji wenu, and then more reflect those words ambaye Mungu ametupatia this particular time. Wakalan how Mungu ameweza ku do in the life ya David. Na Mungu akamredeem, na Mungu akafanya a lot of great things in his life. How God is merciful and gracious. We serve a God who is a forgiving God. We serve a God ambayo the only responsibility we have is to worship him, because miakoma ake ni watene na tene. He is a miracle working God. So I pray kwamba Mungu aweze kuleta a miracle in your life. I pray we experience prosperity ya Ngai. I pray that you may experience the joy of our Lord Jesus Christ. I pray kwamba Mungu akusaidie uwe na peace of heart and peace of mind. We experience ugitiri wa Ngai. Vile amesema in Isaiah 54:17, ya kwamba no weapon have been formed against you shall prosper. So wakati ambapo unaondoka kutoka kwa sanctuary, reflect promises ya Ngai. The promises ya Ngai is yes and amen, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu daho yako radhimo newe Digyuma otadadhimete Jesoda hoya koradhimone Digyuma otadadhimete. Na rĩu horeri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa wĩkĩra ngoro cianyu na gwĩciria gwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mumwendete, ona kĩmũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroiga na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen, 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 amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. So leo asubuhi tulipata a text kutoka kwa askofu, akatuambia kwamba on Thursday 3 tuwe na service in every congregation, because Thursday is Ascension Sunday. Ascension sasa na Kikuyu tutajaribu sasa kwa wale ambao labda pengine tuko na walimu kina Baba Esther, kina Teacher Rose. Ascension iko kati ya Kikuyu.
Yes, I think it is the day that the Lord went up. Nitajaribu kufanya a lot of research. Mnajua kwamba our bishop is a liturgist. Ni mtu ambaye anaelewa mambo ya liturgy sana, so we will try to research on that. So please, on Thursday at 3 tutakuwa na service hapa, and then alafu ili ndiposa tuweze kucelebrate, tutakuwa na Holy Communion na kuomba. Kwa hivyo nitenyeheti mno, please make sure kwamba mmekuja that very special service, na najua kwamba Mungu atatubariki. Ando muthamaki inagai mugethie. Ando muthamaki inagai mugethie, ganagai maoto mamonokia wanyu nikwagai togothi toinoke kowigoro togakena nirekwa naria mana onokio motikia mokerieni keredikia mwathani mogatora na Jesu.